makwarĩrĩria ũgekĩra ndũmĩrĩri tũnua-inĩ twao, arĩa wenda magũthathaia ũgekĩra ciugo cia gũthathaia tũnua-inĩ twao, arĩa wenda makũhoya ũgekĩra ihoya thĩinĩ wao, arĩa wenda makũinĩre ũgekĩra rũgoco thĩinĩ wao, arĩa wenda Ngai magũthiĩre Baba ũgekĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wao. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩrirĩria kũhũthĩrwo nĩwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, hamwe na ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki, arĩa tũnyitanagĩra nao o ihinda o ithaa Mwathani. Jehova Ngai, nĩgetha meciria maitũ manyitwo nĩwe mũgwate, ona matherio kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tuone hinya wa rĩtwa rĩaku, ona tuone riri waku ũgĩtũthamakĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũngĩrongoria kĩgongona kĩa ma. We nowe wiki tu mũtheru na nowe wiki tu wĩ hinya. We nowe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. We nowe Ngai ũrĩa rutaga andũ ũkombo-inĩ. We nowe Ngai ũrĩa wĩohoragĩra andũ magũtungate. We nowe Ngai ũrĩa wambararagia arĩa ũkwenda kwambararia mũthamaki. We nowe Ngai ũrĩa ũtũũranagia muoyo mũthamaki wa thayũ. Ona nowe Ngai ũrĩa ũrathimanaga mũthamaki wa thayũ. Twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ igũrũ wa mothe marĩa ũbatiĩ gwĩkwo tũtimekaga Mwathani. Tũrĩ o andũ nĩkĩo tũranyiha mbere-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũthaitha ũtwĩtĩkĩre tu o ũguo tũrĩ mũthamaki, nĩgetha wega waku tũwone na tũwĩrirĩrie. Jehova Ngai, mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, twagũcokeria ngatho mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihoya ũkũhoywo Baba ũrorĩigua na ũrorĩtĩkĩra, rwĩmbo kũinĩrwo ũrorũigua na ũrorwĩtĩkĩra, gũthaithwo ũrothaithĩka mũthamaki mwega na wĩtĩkĩre Jehova. Ona kiugo kĩngĩario Ngai wa Ngai ciothe, kĩrokorwo Baba kĩneanĩtwo nĩwe mũthamaki mwega, tondũ we nĩwe waraga metha ũkĩmenyaga arĩa-inĩ marĩho Mwathani. Jehova Ngai, nĩwe ũmenyaga andũ aku harĩa mahũtĩire mũthamaki, nĩwe ũmenyaga harĩa andũ aku mahatĩkĩirwo mũthamaki, nĩwe ũmenyaga ũguni ũrĩa andũ aku marabatara mũthamaki. Twakĩrekereria na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, tũkiugaga Ngai ũthamaki waku nĩguo tũrahoya twĩnyihĩtie mũno, nĩgetha tũthamakĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twetĩkanĩria Baba kũrotuĩka o ũguo twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani. Twetĩkanĩria na ndungata ciothe iria tũnyitanagĩra nacio, tũkoiga ameni kũrotuĩka oro ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twagĩkwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho, tũkĩririkana mũthamaki wa thayũ, atĩ nĩ kũrĩ na mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ, o mahinda-inĩ maya maitũ ma kũrigĩrĩria mũthamaki mwega. Na nĩwe ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, mũrĩithi mwega, ũromũririkana o harĩa arĩ ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, ũromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, nĩgetha Baba witũ akũrutĩre wĩra ũrĩa ũkwenda. Ũromũhotanĩra mbara na magerio, tondũ we nĩwe mũrũi mbara wa kũgegania. Twakĩmũneana na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũmũtungate ũrĩa ũkwenda, mũthĩnjĩri mwega. Na ithuĩ Baba tũtuĩke a kũgunwo nĩ ũtungata ũcio kũhĩtũkĩra kwenda-inĩ gwaku mũthĩnjĩri mwega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaia korwo hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũcaria korwo hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũgwĩta korwo hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere korwo hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Baba, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, o rĩngĩ mũthamaki mwega, nĩ twanyiha mbere yaku Ngai, ithuĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũtwarahũririo mũndũ na rita rĩake Ngai. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ tũkomete ũtukũ Ngai witũ, na ũgacoka gũtũgitĩra Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ wacoka gũtũringaringa na watũrehe nyũmba-inĩ yaku theru. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ũndũ wa ũmenyereri waku Ngai. Nĩ wega Baba mũtugi na mũthingu Ngai, nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ gĩothe ũrehanĩte na ithuĩ Jehova. Kuma rĩrĩa twĩrĩga haha Ngai, Ithe witũ nĩ ũtũgitĩire Jehova. Ngai witũ nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ Mwathani. Nĩ tuonete ũtugi waku mũthamaki mwega Baba. Ngai witũ ũtuĩkĩte riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Jehova. Nĩkĩo tũranyiha mahinda-inĩ maya Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai.
nĩ wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ baba. Nĩ wega Jehova Ngai ngumo na ũgooci-inĩ ciaku baba. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku Ngai. Ithe witũ tũgĩgwĩta Ngai witũ tũgĩkwarika haha Ngai nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, na nĩgetha ũgomane na ithuĩ Jehova. Ithe witũ marĩa mothe tũgũkwĩra nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmathikĩrĩria baba. Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku Ngai. Mũthamaki mwega ngĩrehe ndungata ciaku ciothe mbere yaku Ngai. Ithe ciothe Ngai witũ igũtungataga nyũmba-inĩ yaku ĩno theru Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Nyambĩrĩirie Ngai witũ na ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai nĩ ũmũgitĩire Jehova. Nĩ ũmwĩrũĩrĩire mbara nyingĩ Mwathani. Ona rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ no ũramũrũĩrĩra Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ ndamũneana na kũrĩ we Ngai. Ithe witũ reke itu rĩaku rĩmũtongoragie Ngai. Reke Ngai witũ ũgitĩri waku wa matu-inĩ Ngai witũ ũkoragwo wĩ igũrũ rĩake Ngai. Ithe witũ ona Pastor Lucy Jehova. Ngai witũ nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sarah Jehova. Cũthĩrĩria Ngai witũ ehokeirwo kĩgongona gĩkĩ Ngai. Mwathani cũthĩrĩria arutaga wĩra Ngai witũ atekũnoga Mwathani. Ithe witũ ũromuonekanĩra Ngai. Ũngĩro mũrathima Jehova. Ona Pastor Hani Ngai witũ mũrathime Ngai. Ona arĩa angĩ Ngai witũ othe Ngai witũ matungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ona arĩa othe Ngai witũ matungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus handũ ya arũma Ngai. Ithe witũ ũromarathima Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ ona acirika othe Ngai. Ithe witũ ona ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ũngĩrotuĩka wa kũrathima mũndũ na rita rĩake Jehova. Cũthĩrĩria merirĩria ma ngoro ciao Mwathani. Ithe witũ ũngĩrotuĩka wa kũhingĩria mũndũ ona rita rĩake Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ mũndũ agĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Kũrĩ marĩa Ngai witũ okaga gũtega harĩ we baba. Ithe witũ ũrotuĩka wa kũmathikĩrĩria na kũmahingĩria Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndagwĩta baba. Nĩ ũndũ wa arĩa Ngai witũ wa matu-inĩ matamenyaga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Arĩa mohirwo meciria mao Ngai witũ nĩ Saitani Mwathani. Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmohora Jehova. Aingĩ nĩ ciana nyinyi mũthamaki mwega baba. Ngai witũ mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia na njohi na bangi Ngai. Na tondũ baba wĩ tha Ngai rĩ. Ithe witũ andũ aya githĩ tiwe wamombire Jehova. Ithe tiwe meyũmbĩire baba. Ngai witũ ndũkĩmohore baba. Ithe witũ mohore Jehova. Ngai witũ maamũranie na maũndũ maya ma thĩ Jehova. Ohora meciria mao Ngai. Ohora ngoro ciao Mwathani. Ithe witũ ũrotuĩka wa kũmohora Ngai matherie meciria mao Jehova. Ithe witũ wa matu-inĩ twaririkana andũ arĩa thĩ arwaru Ngai. Arĩa me thibitarĩ ona arĩa me mĩciĩ Jehova. Ũngĩrotuĩka wa gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha Jehova. Tuĩka wa kũmahutia na kũmahonia baba. Nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũhonagia Ngai. Ndagĩtarĩ no gũthondeka ithondekaga baba. Ĩndĩ kũhonania nĩ gwaku Ngai. Ũngĩrotuĩka wa kũmarahũra rĩngĩ Jehova. Ũngĩrotuĩka wa kũmahe hinya rĩngĩ Ngai. Na nĩgetha ithe witũ matuĩke a gũgũtungatĩra Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ twarehe bũrũri witũ Jehova. Bũrũri ũyũ watũheire Jehova na nĩgetha tũkenagĩre kuo Ngai. Cũthĩrĩria bũrũri ũyũ Ngai witũ wathikĩrĩria wĩ matu-inĩ Ngai. Ithe witũ ũraigua ũkĩnunga mũnungo mũũru Ngai. Nĩ ũndũ wa mehia marĩa me bũrũri ũyũ Ngai. Na tondũ wĩ hinya Ngai rĩ. Tũkĩgarũre andũ aya Ngai. Atongoria aya othe Jehova. Ngai witũ nĩ twahera mehia mao Ngai. Mehia marĩa mehĩtie Jehova. Na nĩgetha magatũma ũrakare Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ twahera mehia mao Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ magarũre Ngai. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũihũrire bũrũri Ngai. Ithe witũ nĩ magire kuona hinya waku Ngai. Makona hinya wao Jehova. Nĩ twaregana na magongona maya mararutwo bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ twaregana na magongona ma ngoma Mwathani. Nĩ twaregana na magongona ma Freemason na Illuminati Jehova. Twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ twatheria bũrũri ũyũ na thakame ya Jesũ. Twatheria bũrũri ũyũ na thakame ya Gatũrũme Ngai. Ithe witũ twaregana na ngoma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani.
twarega uitangĩki wa thakame bũrũri ũyũ mwathani Jehova Ngai ona mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo nduma-inĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwaka wa 27 mwathani Ngai witũ maya mothe nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaharagania mĩbango ĩno yothe Ngai twaharagania yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩ twarega ũhoro wa ciana gũkua Ngai nĩ twarega ũhoro wa andũ Jesũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ndagũkaĩra Ngai na tondũ nĩ ũhingagia Ngai na tondũ we nĩwe ugĩte Ngai atĩ andũ aku mangĩkaherana magũcokerere Jehova Ngai witũ nĩ ũkahonia bũrũri wao Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũherete twĩ mbere yaku Ngai tũhonerie bũrũri ũyũ mwathani Ngai witũ tũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani Jehova kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tũraregana Ngai witũ wa matu-inĩ ona mĩtino ya bara Ngai mwathani nĩ tũraregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ barabara ciothe twacitheria na thakame ya gatũrũme thakame ĩyo ĩna hinya Ngai thakame ĩyo ĩmomoraga magongona mothe mwathani thakame ĩyo yaragia igũrũ rĩa magongona mothe mwathani Jehova Ngai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhoro wa mĩtino ya bara Ngai ithe witũ ona ciana iraima cukuru twaciga moko-inĩ maku Ngai makĩria ciana ici iraingĩrire form 2 cia grade 10 mwathani twaciga moko-inĩ maku Jehova nĩ twarega magongona mangĩrutĩrwo mathukuru mwathani nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakaba ciana ici na thakame ya Jesũ twacikaba macukuru mothe na thakame ya gatũrũme mwathani Jehova Ngai nĩ ndagwĩta baba Ngai witũ hingũra njĩra kũrĩ arĩa magĩte njĩra ya gũtwara ciana ici Ngai nĩ tondũ ona rĩu kwĩrĩ andũ matatwarĩte ciana cukuru Ngai na tondũ we wĩ mũheani Ngai gĩkombe rĩaku gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ mwathani Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtemera ciana ici njĩra baba ĩtĩkĩra gũtemera aciari aya njĩra mwathani nĩ tondũ watũheire ciana ciĩ gĩkeno gitũ mwathani Ngai witũ ũroke marathima baba nĩ wega mwathani Ngai nĩ wega Jehova nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku itheru Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndawĩiga moko-inĩ maku Ngai mwathani magongona marĩa mothe mekũrutwo nyũmba-inĩ yaku ndamaiga moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre baba kũharũrũkana nĩgetha ũkorwo ho mwathani ithe witũ ndũmĩrĩri yaku Ngai witũ ĩrĩa ũkũheana mwathani Ngai witũ hingũra ngoro citũ na meciria maitũ Jehova na nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke a kũmĩamũkĩra mwathani Ngai witũ arahũra andũ aku Ngai arĩa Ngai witũ wa matu-inĩ matarĩ marokĩra marahũre Ngai ĩtĩkĩra kũmaringaringa Jehova na nĩgetha Ngai witũ moke nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩwe wamũrire Jehova mũthenya ũyũ Ngai witũ ũkiuga tũrutage wĩra thikũ 6 ya 7 nĩ yaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrotuĩka wa kũmarahũra Jehova na nĩgetha moke Ngai witũ ũkĩharũrũkia kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrathimanĩrie hamwe tũrĩ ithuothe Ngai twaririkana ona ciana citũ igũkuhĩ na iria ikũraya mwathani twacikaba na thakame ya gatũrũme Ngai witũ ũgĩtũrathima onao makinyĩrie wega waku Ngai onao marathime mwathani nĩ wega Ngai witũ nĩ maingĩ mũno tũngĩkwĩra macio na marĩa mothe tũgũthiĩ tũgĩkwĩraga Jehova wĩtĩkĩre gũtũhingĩria mothe Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho Amen amen tũrĩ ũrĩ igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai ithe witũ ya mũthamaki ũrĩ tha tũgĩkwĩra Ngai ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ Jehova we nĩwe ũtũĩ kũrĩ ũrĩa ithuĩ twĩũĩ Ngai nĩwe twanengere rũciũ rwitũ mwathani hamwe na ciana citũ Jehova Ngai ithe witũ twatega mũthenya ũyũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ tũĩ atĩ tiga nĩwe Ngai ithe witũ gũtũtingĩhana ũguo tũrĩ Ngai ithe witũ Jehova Ngai ithe witũ watũrutire kũndũ kwarĩ kũriku mũno mwathani mahinda marĩa ithuĩ tũteyũĩ Jehova Ngai mũthamaki ũrĩ thoro ũgĩtũra Ngai ithe witũ tũrũĩrĩire mũthamaki nĩ tondũ tiga nĩwe Jehova Ngai ithe witũ tũngĩrĩ gũthira Ngai ithe witũ ugĩte arĩa othe Ngai ithe witũ makwĩhokete mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũkareka maconoke Ngai ithe witũ na nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ twamwire gũka nyũmba-inĩ yaku mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ tũgĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai
nĩ tondũ we nowe mwĩhoko witũ mũthamaki ũrĩ tha. Wa mũthingu Jehova twaneana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Ngai ithe witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Cũthĩrĩria Jehova Ngai ithe witũ watũrehire gũkũ Mwathani wĩna gĩtũmi Ngai ithe witũ. Nĩ tondũ na nĩ kũrĩ kũngĩ Ngai ithe witũ tũngĩathire no ũgĩtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩno Ngai ithe witũ. Twagĩkĩneana Ngai ithe witũ Jehova Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ngai ithe witũ tũro mũtongoretie Ngai ithe witũ. Mũthamaki ũrĩ tha mũkunĩkĩre na tha ciaku Jehova Ngai. Mũrũagĩrĩra mahinda mothe Ngai ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩgetha Ngai ithe witũ atũrĩonaga wega waku Mwathani. Twahoyara Ngai ithe witũ Pastor Lucy na Pastor Ann na arĩa angĩ Ngai ithe witũ makoragwo hamwe nao Mwathani. Ona igongona citũ Jehova Ngai ithe witũ cia Theophilus Mwathani harĩa ciarũma Jehova Ngai ũgũcigitĩre Mwathani Ngai ithe witũ. Nĩ tũĩ Ngai ithe witũ aingĩ matikenaga Mwathani, no nĩgetha Ngai ithe witũ Jehova tuonanagie wega waku Mwathani rĩ, nĩ tũkwĩhitha harĩ we Ngai ithe witũ. Tha ciaku no tugi waku Mwathani Ngai ithe witũ reke itũtongoragie Mwathani. Baba Ngai ithe witũ nĩ tũrahoya Ngai ithe witũ ririkane ona bũrũri ũyũ witũ Jehova. Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ithe witũ ona riũa rĩrĩ rĩarire Ngai mũthamaki ũrĩ tha. Riũa nĩ rĩaku Jehova Ngai ithe witũ ona mbura nĩ yaku Ngai. No rĩu Ngai ithe witũ Baba nĩ tũrakũhoya Mwathani rĩ, ũigue tha Jehova Ngai ithe witũ ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa Ngai ithe witũ mena ng'aragu Mwathani. Ngai ithe witũ nĩgetha ũke Jehova Ngai ithe witũ ũmateithie Mwathani. Na nĩgetha ũke na nĩgetha matuĩke a kũrathimwo nĩwe Ngai ithe witũ. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ wega nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũgũthaitha. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwamũra ona gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ. Maandĩko maku maroiga harĩ erĩ kana atatũ marĩ hinya waku wĩho na wĩho Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ haha tũrĩ Mwathani. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩamũrĩire arĩ we Mwathani. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩthurĩire Mwathani. Nĩ hinya waku tu na tha ciaku tu iria ciatũmire ũtũnganithie na kĩgongona gĩkĩ Baba. Ũndũ tũtioyaga tarĩ ũguo, ĩndĩ nĩ hinya waku na nĩ guoko gwaku na gĩtũmi gĩaku Ngai. Nĩ twakĩnyiha mũno harĩ we tũkĩhera mehia maitũ Baba. Nĩ tũrahera mehia maitũ ma kuona gũthikĩrĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Kuma gũciarwo gwitũ tũtũrĩte twĩkĩte mawĩhia ona twaciarĩirwo wĩhia-inĩ. Nĩ twakĩhera mehia maitũ na ma bamĩrĩ Baba. Nĩ twakĩhera mehia maitũ na mairuka. Nĩ twahera mehia ma bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ twahera mehia ma thuri na atumia. Nĩ twahera mehia ma ciana ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twahera mehia ma wĩitangi wa thakame. Nĩ tũĩ tũrĩ Baba ta bũrũri kana tũrĩ atumia kana tũrĩ arũme nĩ tũitĩte thakame. Tũkĩenda gwĩthaithanĩrĩra kana tũkĩenda gwĩtongia nayo. No ĩndĩ Baba tuohere Mwathani. Tondũ tũkiuga tũritiĩhĩtie tũtiarĩtie ma mbere yaku. Tondũ twaciarĩirwo wĩhia-inĩ na twĩkaga wĩhia. Baba he thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩguo ĩgatũtheragia mehia Baba. Ĩyo thakame ĩraitĩkire nĩguo gũtikanae gũitĩka thakame ĩngĩ hena hinya ta ya Jesu. Thakame ya Jesu Kristo nĩyo tũraria. Igũrũ rĩa mathukuru ma ciana citũ. Igũrũ rĩa mathibitarĩ maitũ. Igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Igũrũ rĩa ngari citũ. Igũrũ rĩa makanitha maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ya Jesu nĩyo ĩratwarĩrĩria. Thakame ya Jesu Kristo nĩyo tũraria. Ĩrĩa ĩratwarĩrĩria gũkĩra ya Abel. Ĩyo nĩyo
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba tuoka na kũrĩ we Mwathani, tũgĩgũthaitha tuo tũiguĩre tha, tũgĩgũithaitha tuo tuone tu na ritho rĩaku rĩrĩ tha. Baba cothereria bũrũri witũ Mwathani, mĩbango yothe ngoma arabanga igũrũ rĩa bũrũri nĩyo twabangũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwana wa Daudi. Iguĩra bũrũri witũ tha, iguĩra athuri aitũ tha, iguĩra atumia aitũ tha, iguĩra makanitha maitũ tha. Jesu Kristo mwana wa Daudi, nĩtwagũkaĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwakĩhera mehia ma ciana citũ Mwathani, nĩtwahera mehia ma athuri aitũ Mwathani, nĩtwahera mehia ma atumia aitũ Mwathani. Baba nĩtwahera rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tuoka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩhera mehia maitũ Baba. Maitho maitũ tũmaroretie na kũrĩ we mũrũi mbara mũnene, ũyũ tũroerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũroerera ciana citũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ciana citũ itigũitangĩka thakame, ciana citũ itigũitwo thakame. Nĩtwarega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩwaraitirwo na ĩraigana. Kuoguo ciana citũ nĩtwarega nacio rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mĩbango ngoma arabanga igũrũ rĩa ciana citũ nĩyo twabangũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigwĩtongia na andũ, thakame ya ciana citũ ndĩgwĩtongia na andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Baba ingĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus rũciinĩ rwa ũmũthĩ na kũrĩ we. Nĩtũrakĩrĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai tondũ wĩ haha, thengiũ Ngai tondũ nĩo tũrathimaga, thengiũ Ngai tondũ nĩo twambararagia, thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakĩneana na kũrĩ we Ngai, mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa, reke mũtũrĩre wake ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie, mũndũ wothe ũtwendete, twamũneana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na roho wa ikuũ, twaregana na roho wa mĩrimũ, twaregana na roho wa ndwari, twaregana na roho wa stress, twaregana na roho wothe wa kwaga thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arambirwo mũtharaba-inĩ na arariũka aratigire arutwo ake, amatigĩra thayũ. Kuoguo twaria thayũ, thayũ ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu, ũcio nĩguo twaria. Mũrũi mbara mũnene, Jesu ũrĩa ũtahotagwo, he andũ aku thayũ, he athuri aku thayũ, he atumia aku thayũ, he ciana ciaku thayũ. Magongona marĩa mararutwo ciana cienda nĩcio matwaharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwaria thayũ, thayũ ũraumanaga na kũrĩ we. Arĩa mena bũrũri wa nanja twamarĩria thayũ, arĩa me bũrũri wa Kenya twamarĩria thayũ, arĩa me mathibitarĩ-inĩ twamarĩria thayũ, arĩa me matibi-inĩ twamarĩria thayũ, igongona-inĩ ciothe twaria thayũ. Thayũ waku ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu, ũcio nĩguo tũraria, ũcio nĩguo tũraria. Mawĩra-inĩ maitũ thayũ, matoro-inĩ maitũ thayũ, andũ mathiĩ toro twaria thayũ, andũ me ngari-inĩ twaria thayũ, andũ me kanitha twaria thayũ. Thayũ waku nĩguo tũraria igũrũ rĩa nyũmba citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai harĩa tũkinyĩtie nĩwe, harĩa tũkinyĩte nĩwe, nĩ tha ciaku tu, no ũtugi waku ku. Nĩ thengiũ Jesu.
Maandĩko maku maroiga atĩrĩ thĩinĩ-inĩ wa Johana atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge ruothe nĩ rũceagwo rĩrĩa rũtaciaraga, nĩguo rũrĩa rũciaraga rũciare mũno. Jehova Ngai nĩ ũtũcehete, nĩ ũtũceparatĩte Mwathani na andũ arĩa matagĩrĩire, nĩ ũtwehereirie andũ a gũtũcokia na thĩ, nĩ ũtwehereirie andũ arĩa matatwendagĩra wega. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrahoya connection yaku Mwathani, twetie andũ mĩena-inĩ ĩrĩa yumaga rũhuho, arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, nĩ twameta na marĩtwa mao, nĩ twametia nyũmba-inĩ yaku, nĩ twametia Baba mahonoke, Jesu mũrũi mbara, nĩ twametia, nĩ twamatunyana, nĩ twamatunyana kũrĩa marĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa separation, nĩ thengio tondũ wa connection, nĩ ũratũconnectire rĩngĩ Mwathani na andũ arĩa mena kĩrathimo gitũ, na andũ arĩa mena favor itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ wĩkĩte maũndũ manene Ngai, nĩ ũtũrutĩte kũnene, nĩ ũtũrutĩte ndwari-inĩ, nĩ ũtũrutĩte ikuũ-inĩ, nĩ ũtũrutĩte mĩrimũ-inĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga we Ngai, twaiga we hinya, twaiga nĩ ũhotaga, twaiga nĩ wambararagia, twaiga nĩ ũtugaga. Nĩ wega Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa separation, nĩ thengio tondũ nĩ ũratũconnectire rĩngĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa Archbishop John Gĩthirĩ, twamũiga na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũraria hinya waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũramwarĩria ũtugi waku Ngai, tũkamwarĩria thayũ waku Ngai, harĩa arĩ twamwarĩria thayũ waku, harĩa arĩ twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu, harĩa arĩ twamũhitha ũtugi-inĩ waku. Agĩthiĩ na ngari nĩ mũrathime, agĩthiĩ na magũrũ nĩ mũrathime, agĩthiĩ ũrĩa wothe arathiĩ nĩ mũrathime. Bishop John Gĩthime nĩ wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũmũkĩrĩra nĩyo twaregana nayo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya gũkĩrĩra Archbishop John Gĩthirĩ nĩyo twakĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩyo twakanja rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mĩbango yothe ya nduma ngoma gĩkorwo ngĩbanga na araika aku na agenti ciaku nĩyo twaharagania rĩu, twahitha mũciĩ wake thakame-inĩ ya Jesu, twahitha kĩoneki gĩake thakame-inĩ ya Jesu, twahitha muoyo wake thakame-inĩ ya Jesu, twahitha mwĩrĩ wake. Gũkũ ngoma ndũngĩhota, gũkũ ndũngĩtoria, gũkũ Jesu nĩatoririe, koguo Bishop nĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twamũhitha hanene Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mĩbango ngoma ngĩbanga ya gũka gũkĩrĩra mũrata wa Ngai kana gũkĩrĩra Theophilus nĩyo twaharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Now we take power and authority, we destroy all the works of the enemy, we destroy all the powers of darkness, we destroy them this morning. They are powerless, they are powerless. Mĩbango yothe ya nduma-inĩ nĩyo twaharagania rĩu, tũhetwo hinya nĩ Ngai, tũhetwo wathani nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaregana na netiwaki cia the enemy iria ngoma arathondeka cia gũkĩrĩra mũrata wa Ngai, cia gũkĩrĩra Theophilus, cia gũkĩrĩra Archbishop John Gĩthirĩ. Netiwaki ciothe nĩ ndaciharagania, nĩ ndacitua
Jesu nĩ thengio Ngai twahumbĩra bishop na thakame ya Jesu twahumbĩra mũrata wa Ngai na thakame ya Jesu twahumbĩra kanitha wa Theophilus na thakame ya Jesu tũraria araika aku Ngai tũraria hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndaiga chairman guoko-inĩ gwaku Ngai woi Ngai wa Isiraeli mũrũĩrĩre mbara angĩkorwo akĩrũa rũgama nake Mwathani twarana nake ũtukũ na mũthenya mena ciarenda ithe witũ twaiga mawĩra ma guoko-inĩ gwaku ona mawĩra ma andũ a kanitha ũyũ twamaiga guoko-inĩ gwaku mawĩra ma mũndũ wothe atũthikĩrĩirie twamaiga na kũrĩ we Ngai mawĩra maya matiehuka mawĩra maya matiethira nĩ tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie mawĩra maya mao we nĩwe ũrĩũka kũrĩkia nĩ twakĩnyihia mũno Ngai tukiririkana chairman witũ Ngai mũrũĩrĩre ũtukũ na mũthenya ciarende witũ mũrũĩrĩre ũtukũ na mũthenya mũndũ wothe wĩna ũtongoria kanitha-inĩ ũyũ Ngai twamũneana na kũrĩ we Jehova twamũhoera ũũgĩ waku Ngai twaneana Lucy na kũrĩ we Ngai Pastor Lucy woi Ngai wa Isiraeli mũrũĩrĩre mbara mũrũgamia rĩngĩ mũrũgamia Jesu mũrũĩrĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ ũmũhete ngoro nene ya gũthikĩrĩria Mwathani reke akoragwo na nja ya mũndũ wothe nĩ tondũ wĩ Ngai Jehova Ngai ndaneana Pastor Wainaina na kũrĩ we ithe witũ na Pastor George na Pastor Margaret othe ndamaneana na kũrĩ we makanitha mothe ma Theophilus ndamaneana na kũrĩ we Jesu mũrũĩrĩre Mwathani aratagwĩtua nĩo na tio tweheranie nao andũ a gũka gũtũmomora tweheranie nao andũ a gũtũgucia na thĩ na andũ a hũhi nĩo twaregana nao anabii a maheni nĩ twaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Jesu mũrũi mbara twerekereria harĩ we twaneana service yothe na kũrĩ we Mwathani mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa mũcenjarie mũtũrĩre Mwathani rũgama nake Mwathani mũndũ wothe mũinamanu ngoro wĩ TV-inĩ kana ũratwĩrorera Ngai mũririkane Mwathani ririkana ngoro ici Baba nĩ twerekanĩrĩria harĩ we Mwathani mũndũ wothe ũkũrũgama haha twamũneana na kũrĩ we Ngai andũ aya video na Baba marutaga wĩra gũkũ twamahoera ũtugi waku Ngai marũgamaga mathaa maingĩ maheage hinya Baba nĩ tondũ wĩ Ngai mahoya mothe twahoya twamahumbĩra na thakame ya Jesu twamahitha he thakame-inĩ ya Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia amen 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 hallelujah ndungata cia Ngai nĩ mwarahũkire ndungata cia Ngai tũrĩ o hamwe we wĩ toro arahũka nĩ ithaa rĩa mahoya nĩ ithaa rĩa gũthathaia Ngai na ithaa rĩa gũcaria Ngai ũrĩa ũcaragia Ngai nĩ amuonaga ũrĩa mũthaithaga nĩ athaithĩkaga arahũka ndũkae gũkorererwo ndũgakome tara arahũka narua wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira haleluya ngoro wĩ gĩtanda-inĩ uma tu arahũka tu toro ngoro wĩ toro tũhoe ihoya rĩa ngwatanĩro ndũgakome toro arahũka narua wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira haleluya nĩ warahũka mũndũ wa Ngai nĩ wokĩra nĩ wate mũrengeti
ihoya rĩrĩ tũrahoya rĩa ngwatanĩro niĩ nawe tondũ andũ erĩ matithiaga matarĩ karĩko ndũgakome toro araũka narua wacũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Haleluya. Kei twĩtĩkanĩrie tũhoe. Ngai warĩa marĩ muoyo wĩ mwega. Wega waku ndũrĩ gĩthimi igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Ngai warĩa marĩ muoyo wĩ mũtugi na nĩ ũrĩ hinya. Ũtugi waku ndũrĩ gĩthimi mũthĩnjĩri mwega. Ũkinyagĩria ndungata ciaku no gakinyĩria wĩra waku o ũrĩa ũkwenda Mwathani. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrakwambararia twĩ ngwatanĩro. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũthathaiya tũrĩ ngwatanĩro. O we ũhotaga ngoro citũ na ũkahota mĩoyo itũ na maroho maitũ. Jehova Ngai ũgĩtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩhoya tũrĩ hamwe Mũthamaki. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mũhuro ũyũ wa thĩ. Rĩrĩa tũragũthathaiya we Mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩa tũragũcaria we Mũthamaki wa thamaki. Ona rĩrĩa tũrakwambararia we Mũthamaki wa thamaki. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa tũkoragwo nakĩo mũhuro ũyũ wa thĩ. Thengio Ngai nĩ gũtũkenia na gũtũiguĩra tha Mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai nĩ kũrĩ meriragĩria gũkũhoya na matiũĩ kũhoya Mwathani. Kũrĩ meriragĩria gũkuana na matikuonaga kĩgongona. Kũrĩ meriragĩria gũkuhanĩrĩria nawe no ũndũ ũcio wanamaraihĩrĩria. Twagũcokeria ngatho nĩ mahinda maya Mũthamaki. Oma watuoneire kanya no gĩtuonera kĩhoto Jehova Ngai. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Wĩitũrũrage mbere-inĩ yaku Mũthamaki mwega. Ona tũhũthĩrage ciĩga iria ũtũhete na ũgatwĩhokera Baba. Tũkiuga ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Igũrũ rĩa maruo mothe we wĩ Ngai. Igũrũ rĩa macira mothe we wĩ Ngai. Igũrũ rĩa moritũ mothe wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ mbere-inĩ yaku. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ nĩ watũheire ũndũ mwega Mũthamaki. Watũnyitithanirie na ũndũ mwega Baba. Nĩkĩo tũkenaga Ngai na tũtingĩhokokwo. Tũiguaga gũthiĩ na mbere na wega waku. Arĩa mambararĩtie moko mao na igũrũ kĩgongona kĩa ma. Tũraiga we nowe mũtheru. Tũraiga we nowe wĩ hinya. Tũraiga we nowe ũrĩ ũhoti. Tũraiga we nowe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Wambararagio gũkũ thĩ na matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ wĩ hinya ta waku. Andũ manaremererwo Ngai nĩ gũkinyũkia mathiĩ mbere. Ngai wanamoya na igũrũ na wanamakinyia merirĩria-inĩ. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona nĩ twagũthathaiya mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ũrekaga rwĩmbo rũrũ rũinĩke thĩinĩ witũ. Ngai ũkarekereria hinya. Ũkarekereria thayũ. Mahoya tũkũhoete ũgacokia. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya mũno. Tondũ ũguo nĩguo watuonereirie. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twakũnenehia mũno mũthĩnjĩri mũnene. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi waku. Ũtũũraga ũthathayagio na wambararagio. Nĩ ndungata iria wĩyamũragĩra Ngai. Ũrotĩo na ũrokumio. Ũroneneha na ũrombarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku.
tondu ira tugicaya ni uraiguire kigongona no muthi uyu Ngai turaria ngumo yaku turaria riri waku turaria hinya waku turaria hoti waku we Ngai gutiri ungi tawe muthamaki mwega ni twakwambararia muno kigongona ona twagucokeria ngatho iguru ria wira waku niwe wambĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre niwe wambĩrĩirie Ngai wĩra mwega mũthĩnjĩri na nowe ũroka kũrĩkia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wambĩrĩirie wĩra kũrĩ athuri nawe ũraũrĩkia nĩ twagũte. Wambĩrĩirie wĩra kũrĩ atumia nawe ũraũrĩkia nĩ twagũtũgĩria. Ũkĩambĩrĩria wĩra kũrĩ anake na airĩtu na nowe ũroka kũrĩkia nĩ twagũtũgĩria. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mũnene. Ngai nĩ ũrĩa twĩkaga wega mũthamaki. Kũngĩkanara ũkaro wa kwĩyambararia na gwĩtĩĩa ona gũtũgĩra ngũtwĩtũgĩria Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtwĩkaga ũrotũiguĩra tha Jehova Ngai. Ũreke tũraiyanĩrĩrie na maroho maya ma kwĩyambararia na gwĩtũgĩria. Ngai ũtũtũrĩrie kwĩnyihia twĩ mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega. Twakwĩnyihĩria Jehova Ngai re twenyihagĩria na ndungata ciaku ona twenyihagĩria ũtungata waku. Ngai ndũkanareke tũmerio nĩ mwĩtĩo atĩ tondũ nĩ watwambararia. Ngai ndũkanareke tũmerio nĩ mwĩyambarario atĩ tondũ nĩ watũigua. Ngai ndũkanareke kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai twĩone ona kana twĩigue. We nowe mũtheru tu, we nowe mũtheru tu, we nowe mũtheru, we nowe mũtheru, we nowe mũtheru. Kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nowe mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wega ũngĩ ta waku. Ona arĩa maregetwo Ngai wa ngai ciothe wamuonera kĩhoto na ũkumbatũraga guoko ũgacoka kũmeka wega wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno ona nĩ twagũthathaiya mũno. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri wĩra waku wanaritũha Ngai wakwa. Ndungata cianatigania wĩra waku nĩ kũritũhĩrwo mwathi wakwa. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaneana ndungata ciaku othe arĩa wanathura ona arĩa wanambũra, arĩa marĩ wĩra-inĩ ona arĩa mehereire. Ngai wa ngai ciothe maiguĩre tha wĩtha nĩgetha bũrũri wothe. Nĩ twagũthaitha mũno na ndungata ciaku Ngai wa ngai ciothe arĩa tũnyitanĩire. Tũragũthaitha tu kĩgongona wĩthaithagwo na ũgathaithĩka. Hallelujah. Ũrĩragĩrwo na ũkaigua na ũgacokia mahoya. Wĩ Ngai gũtirĩ tawe. Agonaragũri kĩgongona
meciria nĩo makahũthĩra andũ arĩa ũmbĩte moke maritoĩrie ndungata ciaku wĩra. Ngai wanatũruta kuo awa mũthingu, wanatũtigithũkania nogo na ũragũri, ũrĩa ũharagĩrio Ngai wakwa nĩgetha ũmithie ciana ciaku. Wewe mũtheru, we mũtheru, tondũ mbara ici ciothe nawe ũroaga. Ngai ici itaiguaga na itonaga, nawe ũciagagia kĩene, nawe ũrũgamagia wĩra waku. Kĩgongona kĩama, andũ aku moimagara makona gĩa kũrĩa. Thengio nĩ gũtũhe nyũmba yaku, harĩa ũrutagĩra wĩra mũthamaki. Ti kwagĩrĩra kĩgongona, mawathe mĩthemba mĩthemba, no ũrĩa Paũlũ araugaga Ngai atĩ wĩhia mĩthemba na mĩthemba nĩũtũkĩragia hinya Ngai. No wewe mũtheru, ndũrĩ gĩko Ngai, we mũtheru, ndũrĩ gĩko, we mũtũgĩru, we ndoro, we Ngai wiki gũtirĩ ũngĩ tawe. Twakwambararia mũno, twakwenjeria mũno, we ũtarĩ mũndũ oyaga rũtha awagĩũka kũhingia ciĩranĩro ciaku. Twakwenjeria mũno, ona twagũtũgĩria mũno, ambarara igũrũ rĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ ambarara. We mũnene gũkĩra mothe, gũtirĩ tawe, nĩtwagũthathaiya. Ngai wa ngai ciothe, ndungata ciaku arĩa maremereirwo nĩ rũgendo, makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba, magũrũ marĩa magũthiagĩra makĩnyitwo, mĩmero ĩrĩa yakwanagĩrĩra ĩkĩnyitwo, moko marĩa mambararaga makĩnyitwo. Awaĩ mahinda rĩngĩ wĩ Ngai, tondũ nĩwe wekĩrire thĩinĩ wa ũndũ mwega. Nĩtwakwambararia mũno, ona nĩtwagũtĩĩa mũno, ona nĩtwakwenyiĩria mũno. Ũragĩrwo makobi nĩ mĩtĩ ya mĩtitũ, wambararagio nginya nĩ nyoni rũcinĩ. Ciũmbe inya i muoyo itinogaga Ngai igĩgũthathaiya. Athuri 24 maturũraga thũmbĩ ciao, makiugaga wĩ mũtheru, makiugaga nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire, ona ithaa rĩrĩ nĩwagĩrĩire, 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 wĩra-inĩ waku nĩwagĩrĩire. Nĩtwakwĩnyiĩria mũno, tondũ nĩwagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa tũrakũmatha nĩwagĩrĩire, ona rĩrĩa tũragũcaria nĩwagĩrĩire, ona rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩwagĩrĩire, ona rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ maitũ nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire mũno, wagĩrĩire mũno, wagĩrĩire mũno kĩgongona, wagĩrĩire mũno mũthĩnjĩri mũnene, wagĩrĩire mũno, wagĩrĩire mũno Ngai, nĩwagĩrĩire Baba, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Nĩtwakwambararia andũ aku Ngai, atwĩ ngwatanĩro nao, igomana na mabataro mao. Nowe wiki ũngĩhingia, gũtirĩ ũngĩ, nowe ũngĩkinyia maũndũ mũthia, gũtirĩ ũngĩ mũthamaki.
maria maremaga mundu ni mahotaga ni tondu we Ngai na mbararia andu aku na kuri we iguaga tukerera na ugacokia twerira marathime mahotanira we Ngai wira waku kigongona. Oh haleluya, oh haleluya. Na wambararia na kuri we utuge ugitire umenyerere uharorokie urekererie Ngai wa ngai ciothe motugi ma mĩthemba yothe awa Ngai wa ngai ciothe ũngĩaga gũka wĩra-inĩ waku-rĩ andũ aku moke manyote maũte-rĩ ona magecia mabataro-rĩ Ngai mangiuga ndũrĩ hoti nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa hema yaku nĩ tondũ wa gĩikaro gĩaku gĩa tha nĩ tondũ wa kĩhurũko gĩaku gĩkĩũheaga ndungata ciaku arĩa mateng'erio Mwathi wakwa makona gwa kũrĩra arĩa mabatara tha ũkamahetha arĩa mabatara thayũ ũkarekereria rekereria Ngai wa ngai ciothe hinya wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa wĩra waku tondũ nĩ waku ũyũ nĩ waku ũyũ wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki. Nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩrĩgĩra na tũgĩgwĩtĩkia atĩ wothe twĩ ngwatanĩro ũrĩa arakũhoya nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia nĩ ũkũmũhe ona marĩa tũtanahoya Mwathi wakwa mangĩ makoragwo thiri-inĩ mũno Ngai ona mbara iria ithugundagwo tũtekũmenya. Oh haleluya haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Zaburi ya 73 nĩ maugaga atĩ Ngai ndũkananenganĩra muoyo wa gatutura gaku kwĩ nyamũ. Thengio Baba nĩ mbara iria tũrũagĩra ingĩ tũtoĩ Jehova Ngai ingĩ tũthugundagĩrwo no arĩa matwendete ingĩ ithugundagwo no arĩa tũrĩaga nao. Kĩgongona kĩama wĩ mũtheru tondũ nĩ ũcithũragia wĩ mũtheru tondũ nĩ ũtuangaga macoki mothe ma ndaimono wĩ mũtheru tondũ marĩa mabangwo nĩ ũmabangũraga nĩ twakwambararia. Woyũ nĩ ndungata ciaku Mwathani kĩgongona ũroigua na ũretĩkĩra ona arĩa marathiĩ na mbere magĩkũhoyaga ũroigua ihoya mũthĩnjĩri mwega tondũ nĩwe ũiguaga mahoya na nĩwe ũcokagia nĩ twakwambararia. Nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ twakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũiyũrĩte gũkũ thĩ ũkaiyũra matu-inĩ wĩ kũndũ guothe ũkumbatũraga guoko gwaku kaunia thĩ wega waku kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩgacama wega waku. Nĩ twakwambararia ona nĩ twagũthathaiya tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa nĩ ũĩ merirĩria maitũ ona mabataro nĩ ũmoĩ Ngai. Arĩa marenda gĩa kũrĩa mahewe Ngai arĩa marenda gĩa kũnyua mahewe Ngai arĩa marenda kũtũrwo matũrawe Ngai arĩa marenda mawĩra mahewe Ngai arĩa marenda kũhotanĩrwo macira mahotanĩra we Ngai. Ngai wa ngai ciothe na wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩkĩo tũtahũahũaga gũkwambararia na gũgũthathaiya ona gũkwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mũtheru. Arĩa maragũcaria marokuona na njĩra ĩmwe na ĩngĩ awa mũthingu tũgwetagĩrĩra tũgĩkwĩra
no tũhe nowe ogeraga njĩra rĩ ũkwenda awa no ume na thutha kana mwena ona no ume na mbere wĩ mũtheru wĩra ũcio wothe nĩ waku tweneana na kũrĩ we tũkiugaga athuri nĩ ahotanĩre atumia nĩ ahotanĩre anake nĩ ahotanĩre ona iretu nĩ ahotanĩre ona ciana cia tũĩ na tũiretu nĩ ahotanĩre ona thĩnjĩri nĩ ahotanĩre ona arĩithi na anabii nĩ ahotanĩre ona arĩa wĩhokeire mawĩra ma hinya nyũmba-inĩ yaku nĩ ahotanĩre igũrũ rĩa ũguo ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athĩnjĩri othe arĩa makũhoyaga na manaroho meke wega wĩ Ngai maririkane wĩ Ngai matuge wĩ Ngai ũkĩmaririkana mwathi wakwa rĩ ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mwathani ũmũhũthĩrĩte tũkĩonaga Ngai Jehova kũndũ tũtarĩ mwĩrĩgĩrĩro tũkĩgĩa kĩrĩgĩrĩro ũndũ tũtarĩ mwĩhoko tũkĩgĩa mwĩhoko ũndũ tũtoĩ gũgwĩta tũkĩmenya ũrĩa wĩtagwo ũndũ tũtoĩ gũgũthaitha tũkĩmenya ũrĩa ũthaithagwo kũmũhĩtũkĩra mũthĩnjĩri mwega mĩrimũ yambararĩtie Ngai ũkĩmĩtuanga kũmũhĩtũkĩra mũrĩithi mwega mĩgũnda twatunyĩtwo ũgĩtũcokeria kũmũhĩtũkĩra mũrĩithi mwega mĩciĩ twarĩtwo nĩyo ũgĩtũcokeria ũrwambarara mũthĩnjĩri mwega arĩa twacaragia atumia kana athuri ũgĩtũhe ũrwambarara kũmũhĩtũkĩra mũthĩnjĩri ona arĩa twendaga kũhingũra makanitha ũgĩtũma tũmahingũre nĩ tondũ wĩ Ngai kũmũhĩtũkĩra mũrĩithi mwega twamũneana na kũrĩ we mwĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai na kĩrĩa gĩothe ũmũhete mwathi wakwa arĩ indo mwathani arĩ ciana arĩ rũciaro arĩ baba witũ na ciana cia kĩroho othe nĩ moko-inĩ maku ũgĩka macio mothe Ngai wa Ngai ciothe ũkĩririkana nginya makanitha maku marĩa makũhoyaga na manaroho ndũkariganĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus Church andũ othe warũma mũrĩithi mwega ona ndũkariganĩrwo nĩ kanitha wa Njatha-inĩ mũthĩnjĩri mwega Theophilus Church nĩ tondũ haha noho tũkaga gũkũrĩrĩra na ũgatũigua o haha noho tũgiragĩria maithori o haha noho tũkũinagĩra rwĩmbo rwa gũkũngũia o haha noho tũgũkenagĩra mũthamaki tũkĩona mawĩko maku nĩ twakwambararia na othe arĩa ũrĩrehaga nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Ngai ciothe ũrekererie mũraika wa kũmanyitaga ũgeni makaheagwo kĩrĩa merirĩria na kĩrĩa menda othe mete moke mahonokio othe mete moke mahotanĩrwo othe mete moke matherio nĩwe mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia.
Amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai muriega kana gitunguru ni kiroreire maitho muora. Hallelujah. Ngwihoka twi hamwe Ngai amurathime amwike maundu mega na ma utugi. Ni gwakinya muthenya ungi na mahinda mangi na Ngai aigua tha atuhe wega wake riri wake wa rucini twaroka kuona gwata uhotani wake twawona meciria-ini maroho-ini ngoro-ini citu na nikio muthenya wa umuthi turaina rwimbo rutangikirika. Hallelujah. Ati ona korwo no turekererio tungitinda tukiruina tukiugaga Ngai we mwagiriru, Ngai we mwega, Ngai we mutheru, Ngai we kihoti, Ngai ni uri hinya. Rwimbo ruru tutingikirika na tutingitiga kuruina. Hallelujah. Ukihana atia kuma kwirigana? Ngehoka wi mwega na ni ndi mwega na aria turi nao ni ega turi aiguire tha makiria ma muno tha iria nene muno makiria gukorwo thiini wa nyumba ya Ngai. Hallelujah. Murata ndukioe Biblia tuthie maandiko-ini tuigue tondu na guthoma kiugo ni kuhoya keri na ndungihota kuhoya utaguthoma Biblia tondu kiugo kia Ngai nikio kiaragira mahoya maria urithaithaga Ngai namo. Tuthie thiini wa maandiko ma ibuku ria Ahibirania, Hebrews wa Hibirania na Kiswahili 3. Ahibirania 3 na muraini wa mbere ni twakinya hau. Ndungata cia Ngai ni twakinya thiini wa Ahibirania 3 na muraini wa mbere na ni nguthoma tondu ucio ario a ithe witu atheru o inyue mugwataniire uhoro wa gwitwo uria umite iguru ri. Hallelujah. Harero tondu ucio ario a ithe witu atheru. Ngai niwe tuaga mundu mutheru na muthenya wa umuthi tukiaririo ni kiugo giki na tugetwo atheru. Ithue ni tuwi gutire mundu ona umwe muciare ni mutumia mutheru, no haha ni hakinya handu hetwo ario a ithe witu atheru tondu o ta uria Ngai e mutheru ni etheragiria aria ekwenda. Agathana kuhitukira nabii yake, agathana kuhitukira thinjiri Ngai yake, athana nawe wanyita watho ucio na wa igithia kuhingia, weririria guthera ta Ngai, Ngai agagukinyiriria utheru wake, ugetwo muru na mwari wa ithe witu mutheru. O inyue mugwataniire uhoro wa gwitwo uria umite iguru ri. Korwo ti mwito haria turi tiho tungiri. Mwito uyu ni tunyitaniire naguo mwito ugatwaririria ona tutari na maundu mangitwikira riri, mwito uyu ugatwikira riri. Kugwatanira kana kunyitanira na mwito ni kwega muno tondu ni gutumaga mundu emenye muturire-ini, ni gutumaga mundu amenye uria agirirwo ni gwika, gutumaga mundu amenye ati wamenwo ndukumenana,
wamenwo ni kwendana ukwendana wendithirio moru ukendithaniria mega mwito utumaga mundu hindi ciothe akorwo opposition mwena wa uregani na mandiko maratwira inyue mugwataniire horo wa gwitwo uria umite iguru ri koguo kugwatanira guku kwa mwito uria umite iguru ukoragwo we muregani maundu ma guku thi tondu mwito umite iguru mwito waima iguru ugagukora guku thi ugakorwo we muregani ugakora atiriri tareke ndute magongona uthie unumire andu aya ni tondu andu aya matingihoteka warutirwo magongona ugithie kurumana ukarathimana mandiko matwiraga wega thiini wa Thaburi ati njathitwo ndathimane haleluya mundu akurumana ngoro we no kumurathima wega waku Ngai uromuigana haleluya hau niho hokagira uregani ugakorwo mwena wa opposition tondu retikania na maundu maria mari guku thi maundu ma guku thi ni ta hindi iria Musa igaga ritho rikaima ritho igego rikaima igego koguo mundu akugutha ritho nayo kamugutha ritho akuna igego nawe ukamuna igego ni igego kwa igego haleluya no umwito wa iguru nawe ni ugwataniire naguo ni utumaga haria wona harabatara guthondekwo ukahathondeka ti tondu wa wonwo ni andu ni tondu wa ukenie Ngai waku tondu ucio niguo uregani uria uri kuo ihinda riri haleluya ndungata cia Ngai ni mugwitikira gutuika amwena wa uregani ni tondu thi no ethamakagirwo ni muthamaki wa thi na niwe shaitani ni mugwitikira gutuika aregani nigetha maundu maikare uria magiriire haleluya ndiraigua mukiuga Ngai amurathime rekei tuture tureganaga na mawiko ma shaitani na mawira make tondu ni tunyitaniire uhoro ucio wa mwito uria umite iguru mandiko makaiga atiriri curaniai uhoro wa Jesu o we mutumwo na muthinjiri Ngai munene wa uhoro uria tumburaga haleluya ungiuka thiini waku uke nginya mundu utakuwi uke gwethwo ukoraga uraria cia Jesu ukoraga ukiumbura uhoro wa mutumwo uria munene na muthinjiri Ngai uria munene ukaumburaga na kanua gaku ukiugaga Jesu ni mwathani na awandu aria mari mwena uyu ungi nao maumburaga uhoro wa Ngai ateithagia witeithitie na haha hena mundu urahoyanira nawe ona wathiaga gwitia nguku njiru kana kiria kingi egugigwitia maundu maku magaikara wega turo hau muiriguo ri aikaraga hau makuonagie matahiko hau hau matanuko ukaguonie andu aria matatuite Jesu niwe mutumwo na muthinjiri Ngai uria munene maumburaga uhoro wa Ngai yao ya guku thi na ithue tumburaga uhoro wa Ngai witu na muthinjiri Ngai uria witu munene na atuikire muthinjiri Ngai uria munene tondu atuonereirie na cieko ni theory na practical ageitwo thakame agicoka gututhinjira magongona maitu already arutite riake na akarithinja haleluya na niwe tumburaga uhoro wake muraini wa keri ari wa kwihokeka ni uria wa mutuire uguo o ta uria Musa nake ari wa kwihokeka maundu-ini mothe ma nyumba ya Ngai haleluya
na ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ ai Ngai no kwaga wagire mũndũ ũngĩ ũkĩona Musa mũtondoiri ai mũndũ ũrathiĩ ũgakora Misiri na hau makĩrũa akamoraga wagire o mũndũ ũngĩ he nĩ mũrona kũrĩa kũmwe gũtũmaga Ngai ambararia andũ ake ona mũkĩonaga mawathe mũgatigwo mũkĩona mawathe no mũtirona tũtirerwo Musa arĩ mwĩhokeku gwathoni yake kwa mbarĩ ya Jethiro tũtironio Musa arĩ mwĩhokeku gwĩ ciana cia Isiraeli tondũ nĩ athiaga agakora nĩ mambirie kũrongoria ngai cia mĩhianano akarakara akagũthithia maathani ai korwo nĩ mũndũ wa Ngai no arakare ũũ tũtironio Musa ũrehokekete atĩ na bamĩrĩ yake atĩ Musa ona ndarĩ mũhiki wa kando arĩ mwĩhokeku he Ziborai hey kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa Jesu Kristo agerekanio erwo arĩ mwĩhokeku nĩ ũrĩa wamũtuire ũguo na nĩwe Ngai nake Musa arĩ mwĩhokeku na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai haleluya wĩhokekete atĩa na maũndũ ma nyũmba ya Ngai nĩgetha kwĩhokeka gũkũ gwaku kũhũre maũru marĩa ũkoragwo namo mawathe marĩa waciarirwo namo na ma bamĩrĩ na ma kĩruka na maitũra wĩhokekete atĩa na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai kana nĩ wona mũndũ akĩarĩrĩrwo nawe ũgakorwo nĩwe wa mbere kuga he ona nĩ ndĩronete kaũndũ kau he haleluya kwĩhokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai wehokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai wehokeka Ngai agakwambararia na igũrũ rĩgakũmenya rĩgagũtua mũtheru rĩgagũtua mumbũri wakumbũraga maũndũ ma mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ũrĩa mũnene na mũtũmwo na nĩwe Jesu Kristo haha tũngĩuga atĩrĩrĩ atĩ hangĩerwo andũ arĩa Musa ahunjagĩria nĩ mehokekete na maũndũ ma nyũmba ya Ngai haha harambĩrĩria ũrĩa mũnene hagakwambĩrĩria we wĩhokeke na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai ti wonage maũndũ marahĩtana nawe ũkaiga he niĩ itakĩrĩ fasta niĩ ndirĩ fasta ũrona mũndũ nĩ aroka kwenda nginya gũthũkangia kana gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire no ndũngĩmũkania niĩ ndirĩ aca ai niĩ ndirĩ pasta ona mũndũ angiuma na kũu oke anjie kũgũthania keyboard na indo cia nyũmba ya Ngai kana speaker kana kĩ gũkĩrĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũcio no wakwĩrire ndwĩhokeke na maũndũ ma nyũmba ya Ngai ũkwĩhokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai atĩa na nĩkĩo wonaga ndungata cia Ngai citungataga na indo ciao makoimagara magathiĩ makamenya thogora wa microphone ta ĩno akehokeka agathogora akaga kũrĩa kĩndũ kĩega kana kwĩhumba wega akamĩgũra nĩehokekete na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai na kuoguo ndangĩenda kuona ĩgĩthũkangio we nawe ndũramenya nĩ thakame mũndũ aitĩte nĩgetha amĩgũre ũrenda gũka kũmĩhũthĩra ũrĩa ũkwenda ũkĩmĩgũthithanagio gĩkaga ũrĩa ũkwenda kwĩhokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai haleluya kwambia ũmũthĩ ndungata cia Ngai nĩ ũkona ũndũ wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wage kũwĩka atĩ tondũ tiwe mwĩhokere ona gũkĩrĩ ta rĩu acio makoragwo na njarĩ akĩrĩo mehokeirwo makaruta mbia ciao makarĩha magatũrĩhĩra nĩgetha tũkaiguagwo kana ona microphone ta ĩyo rĩ makĩoĩ nĩ ihũthĩraga mahiga makĩrĩ andũ a kĩrathi gĩa igũrũ no wakwĩra wĩhokeke na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai ta ndungata ya Ngai Musa igũrũ rĩgũtambũre na rĩkũmenye
na no rĩrĩ gũtũmanagĩra na no rĩrĩ kwaragĩrĩria haha hakwĩhokeka nĩ mũno ona korwo no tũtindĩrĩre mũno. Haleluya. Tiga kuga ndirĩ na kĩndũ, ĩhokeke. Uga na ngoro ndingĩhota kũgũra kamera kana ndingĩhota kũgũra kĩndũ, ciringi ĩno ndĩnayo no ĩgũre gatishu ga kũhurahura maiki ĩyo. Haleluya. Wĩhokeke na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai, na wĩhokeke na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai. Ndũkagĩtĩrwo hinya nĩ maũndũ. Na nĩho wonaga andũ nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkona wĩna ritho Ngai tondũ nĩ wĩhokekete, ũkona hau thutha hena maũndũ marahĩtana, wĩ haha mbere ũkaima ũgathiĩ, na wangĩ makanjia kuga. Rĩu nĩ kĩaroria andũ na gũkũ nĩ kwa baba na gũikaragwo ũrĩa gũkwenda. We wĩ hau ona ndũngĩmũria, ũrarekereria tu maũndũ mahĩtane, indo ithũkangio, maũndũ mathũkangio, we ndũrĩ na ũhoro. Kwĩhokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai. Ndungata cia Ngai nĩ muona harĩa ndungata nyingĩ ngwatanĩro yao na Ngai wao mehokeka. Ngai wao nĩ okaga na nĩ amatũmanagĩra na indo nginya iria citangĩhoteteka, maũndũ manene matarĩ monwo, matarĩ maiguo, matarĩ mecirio na ngoro cia andũ. Nyemo Ngai erĩire andũ. Haleluya. Arĩa mamwĩtĩkĩtie na mamwendete. To kumbũra gwiki, kwĩhokeka. Haleluya. Na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai. Mũraini wa gatatũ, amu Jesu atuĩtwo wa kũheo riri mũnene gũkĩra Musa, kũringana na ũrĩa mwaki wa nyũmba arĩ wa gũtĩo gũkĩra nyũmba yo nyene. Haleluya. Na haha andũ aingĩ nĩho tũragĩra. Jesu arĩ wa kũheo riri na gũtĩo gũkĩra Musa, na o ta ũrĩa mwaki wa nyũmba atĩagwo gũkĩra nyũmba yo nyene. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ai nyũmba ĩno rĩ nĩ yaba, ona tũtiendaga kũmenya nũ wakire, tuonaga tarĩ kũmera yamerire. Kwoguo no ũkĩwarĩrie mĩario ĩrĩa yothe ũkwenda kuo, no ũkĩorumanĩre ũrĩa ũkwenda kuo, no ũkĩuge ũrĩa wothe ũkwenda kuo, tondũ nyũmba nĩyo ĩna bata gũkĩra mwaki. Baba witũ nĩ mũtongu mũno, nĩ akaga ona ingiuna gĩtĩ gĩkĩ ona ingĩaga gũkĩmenyerera egũkĩgũra kĩngĩ. Mwaki wa nyũmba nĩ arĩ bata gũkĩra nyũmba yo nyene. Rekei gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire mũndũ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nyũmba ndĩrĩ na bata ta mwaki, tondũ korwo hatirĩ na mũndũ wĩna rĩciria rĩu rĩa kwanjia kwambĩrĩria ngwatanĩro, kwambĩrĩria kanitha, kwambĩrĩria wĩra wa Ngai, ona nyũmba ĩyo ndĩngĩakĩka. Ngwĩhoka ndungata cia Ngai no tũrathiĩ tũkĩnyitaga ũndũ kwa ũndũ. Tũrekage arĩa mekĩrĩrwo maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Tũtikanae kũnyarara anene arĩa marĩ na riri, no ĩndĩ tũmekagĩrĩre nĩ tondũ wa Ngai. Riri ũcio mahetwo nĩ Ngai na makaheo rĩciria rĩa gwaka nyũmba. Nyũmba ndĩrĩ na bata ta mũmĩaki. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kana, nĩ ũndũ rĩ gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na ũrĩa wamĩakire, ĩndĩ mwaki wa indo ciothe no Ngai. Mwaki wa indo ciothe no Ngai. O nyũmba ĩna ũrĩa wamĩakire, na nĩgetha mwaka ũcio ũkinyanĩre arekereirie Ngai na akĩhokera Ngai. Ngai akĩrehereria maũndũ marĩa marabatarania na mwaka ũcio ũkĩagĩrĩra. Kwoguo mĩako yothe
mwene ono Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 5, nake Musa ti-itherũ arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ ma nyũmba ya Ngai, arĩ o ndungata, nĩgetha atuĩke mũira wa kũmenyithanagia mohoro marĩa gũkaheanwo thutha. Ke tũcokere rĩngĩ. Nake Musa ti-itherũ arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai, arĩ o ndungata. Haleluya! Wĩhokekage maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai, ũrĩ o ndungata. To kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai na ndũrĩ ndungata. Ndungata nĩ gũtungata, nĩ harĩa wona harabataranio gatungata, ehokekaga arĩ o ndungata. Na hau nĩho twagĩrĩirwo mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya atĩ twĩhokekage maũndũ-inĩ ma nyũmba ya Ngai, tũrĩ o ndungata. Na ndungata ndĩathanaga atĩ we ndũrona niĩ ndiagĩrĩirwo kuoya karatathi karĩa ndĩrona kagwĩte harĩa, ndũrona mũrango ũrĩa nĩ ũbatiĩ kũhingũrwo, ndũrona ndirica ici kwĩna ũrugarĩ nĩ cibatiĩ kũhingũrwo. Apana, wĩhokeke na maũndũ ma nyũmba ya Ngai ũrĩ o ndungata. Harĩa wona ongorwo nĩ ndirica ũgothiĩ ũkahingũra, harĩa wona ndungata, wĩhokeke wĩ ndungata. Na andĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha atuĩke mũira wa kũmenyithanagia mohoro marĩa gũkaheanwo thutha. Nĩ ũkwenda gũtuĩka mũira, mũrata wa Ngai, ya maũndũ marĩa gũkaheanwo thutha? Wĩhokeke, tuĩka ndungata, nĩgetha ũtuo mũira wa gũkaheana maũndũ marĩa makaheanwo. Kũmenyithania mohoro marĩa magũkaheanwo thutha. To tũrakũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, maya mohoro twanaheo twanathomerwo nyũmba-inĩ ya Ngai, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenyithania tũramenyithania mohoro marĩa makaheanwo thutha, tũgĩkũririkanagia, tũkĩgĩana gũcokerithia maathani marĩa tũthomete na tũkaigua nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrerirĩria gũtuĩka aira ega, aira ehokeku a kũmenyithanagia mohoro marĩa makũheanwo thutha. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Haleluya! Kũmenyithania mohoro marĩa makaheanwo thutha-inĩ, atĩ thaa ici nĩ nduma, no rũciũ nĩ ũtheri, thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Haleluya! Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 6, no Kristo akĩrĩ mũriũ arĩ wa kwĩhokeka atuĩtwo mũnene wa nyũmba ya Ngai, nayo nyũmba ĩyo yake nĩyo ithuĩ tũngĩikara o nginya ithirĩro, o tũrũmĩtie mũno ũhoro witũ wa kũũmĩrĩria ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrahaga nĩ ũndũ wakĩo. Haleluya! Kũũmĩrĩria na kwĩrĩgĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrahaga nĩ tondũ wakĩo. Haleluya! Tũikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Verse 7, nĩ ũndũ ũcio ta ũrĩa Roho Mũtheru ekuga-rĩ, ũmũthĩ mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake. 18, tigai kũmia ngoro cianyu ta hĩndĩ ĩrĩa
mwanjukireire o muthenya uria ndagereirio weru-ini. Hallelujah. Tiga kumia ngoro ta hindi iria mwanjukireire hindi iria ndagereirio weru-ini. Koguo riria urokirira mundu agereirio weru-ini kou ni kumia ngoro. Tiga kumia ngoro murata wa Ngai. Ona angikorwo to mundu ni mumbe na ni guciarwo aciaritwo agererio weru-ini hindi iria araheana ndumiriri ya Ngai, tiga kumia ngoro no tige kumukirira kana kumuthekerera riria agereirio weru-ini. Weru nduturagwo, weru ni uthiraga. Wona weru mundu weru-ini wanjie kumugiriria hamwe na aria mauganagiriria. Rekei tutige kugereria ndungata cia Ngai ona hindi iria magererio weru-ini. Reke tutige kumia ngoro. Hallelujah. Waigua mugambo wa Jesu, waigua mugambo wa Jesu, ndukomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai icoke, ukenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mugambo wa Jesu, ndukomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Hallelujah. Waigua mugambo tiga kumia ngoro. Nĩ ũndũ ũcio o ta ũrĩa Roho Mũtheru ekuga-rĩ, ũmũthĩ mwetĩkĩra kũigua mugambo wake, tigai kumia ngoro cianyu ta hĩndĩ ĩrĩa mwanjũkĩrĩire o mũthenya ũrĩa ndagereirio werũ-inĩ. Mũraini wa 9, o kũrĩa maithe manyu mangereirie nĩ kũndoria, magĩkĩona mawĩko makwa mĩaka 40. Nĩ ũndũ ũcio ngĩra ngoro-inĩ, ngoro nĩ ũndũ wa rũciaro rũu, ngĩkiuga aya nĩ kĩruka gĩtũire kĩna ngoro nyũngũtũki. Hallelujah. Rekei twĩyeheranie na ũhoro ũcio wa gũkorwo na ngoro nyũngũtũki. Arĩa twanarĩithia mbũri, hae andũ arĩa mwanarĩithia mbũri, nĩ wonaga gwĩ kabũri kongũtũki, mbũri ĩyo ndĩkiragĩrĩria handũ hamwe. Ũguo noguo Ngai onaga andũ mena ngoro nyũngũtũki. Rekei tũreke ngoro citũ ikindagĩrie hamwe na ũndũ wa Ngai, wega-inĩ wake, roho-inĩ wake, nyũmba-inĩ yake. Twĩyeheranĩrie na ũhoro ũcio wa kũngũtũka. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na njĩra ciakwa nĩ maregete gũcimenya. We wĩrirĩrie kũmenya njĩra ya Ngai, na werirĩria kũmĩmenya no egũtũma ũmĩmenye, na no egũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. O ta ũrĩa ndehĩtire, nĩ ũrĩa ndarakaire ngiuga atĩrĩ, mũtigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Verse 12, wĩmenyererei ariũ a ithe witũ, atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia, ĩrĩa ĩngĩtũma atigane na Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Hallelujah. No tũrathi tũkĩaragĩrio na tũkeragwo mũndũ ona ũmwe ndakanagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia, ĩrĩa ĩngĩtũma atigane na Ngai ũrĩa wĩ muoyo. 13, nĩ kaba mũtaranage o mũthenya, ĩtĩkĩra gũtarwo. Na ithuĩ Ngai tũtũmanagĩre tũgatarwo na tũkaigua. Mau nĩ merirĩria ma ngoro citũ. Verse nĩ kaba mũtaranage. Verse 13, o mũthenya, mũira wa ihinda rĩrĩa rĩtagwo ũmũthĩ rĩgũtũũra,
nigetha mundu o wothe wanyu ndakae kumio ngoro ni maheni ma wihia. Nitwirega guthoma uhoro tene muno tukona umuthi ndukuraga, umuthi ndubindaga, umuthi nducenjagia, tondu tariu umuthi twi umuthi twakinya rucio tukauga twi umuthi. Kwoguo muthenya uria wetagwo umuthi uturite, umuthi nduri wathira, umuthi uturaga kuo toria Ngai aturaga tene na tene. Hallelujah. Na nikio twiragwo umuthi. Waigua mugambo ndukomie ngoro, menyaga umuthi nduthiraga. Itikira guikara to umuthi ati ona umuthi muthenya ira nirirathirire, rucio nduruiti rwaku no menya wakinya rucio ukaweta umuthi. Kwoguo turaga umuthi-ini tondu umuthi wa Ngai ni umuthi wa Ngai uturaga tene na tene. Turaga wira-ini wa Ngai tene na tene, turaga thaini cia Ngai tene na tene, turaga kucaria Ngai tene na tene, turaga kwenda-ini Ngai tene na tene, turaga umuthi. Muthenya uria wetagwo umuthi urikitie gutura. Maandiko makoiga atiriri, ni undu 14 13b umuthi rigutura nigetha mundu o wothe wanyu ndakae kumio ngoro ni mehia na wihia. 14 ni undu ri uhoro uria twambite kwirigirira o mbere ri tungitura turumitie o nginya ithiriro-ini ni tugakorwo tutuikite agwataniro imwe na Kristo. O ihinda riria riothe kugagwo ati umuthi ri mwetikira kuigua mugambo wake, tigai kumia ngoro cianyu ta hindi iria mwanjukiriire. 16 tondu ri ni andu ariku maiguire na makimukirira. Githĩ ti arĩa othe moimire Misiri matongoretio ni Musa? Githĩ tiwe ũhonoketio na ũgakũrwo maũndũ-inĩ maritũ? Githĩ tiwe waiguire we wĩkĩirwo maũndũ manene nĩ Ngai ugacoka gukirira wira wa Ngai thutha-ini? Maandiko makoiga atiriri, na riri 17 ni ariku mamuiririe ngoro miaka iyo 40. Githĩ ti arĩa mahĩtirie magĩgĩkua na ciimba ciao igĩtigwo werũ-inĩ? 18 ningĩ nĩ arĩkũ ehĩtĩire atĩ matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩake tiga o andũ acio mamũremire? 19 tũgakĩona atĩrĩ atĩ matingĩahotire gũtonya kuo nĩ ũndũ wa ũrĩa mataigana gwĩtĩkia. Haleluya. Matingĩahotire gũtonya nĩ ũndũ wa ũrĩa mataigana gwĩtĩkia. Ndungata cia Ngai, ona tũgĩkaga macio mangĩ mothe, nĩ tũrabatarania tũgetĩkagia atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩkuo na rũciũ nowe. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩkuo mũthĩ rũciũ nowe. Ndonire andũ atatũ mwaki-inĩ na rĩa angĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũkĩruru, niĩ ngakwĩra kuo. Haleluya. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, kaba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo, gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuĩte ngoro, maracũrie maitho mamone
mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte, nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo, ngwenda ũriganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga, rĩrĩa ũkomete we ũkahurũka, tuko harĩ we no ta kĩroko. Haleluya, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Haleluya, andũ aya nĩ maregire gwĩtĩkia. Wacomorwo nĩ Ngai kũrĩa wacomorirwo mwatũka-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũgacoka ũkariganĩrwo ũkaga gwĩtĩkia atĩ Ngai ũcio warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo mũthĩ, nowe wĩ kuo rũciũ, ona nginya hĩndĩ wengĩ nowe wĩ kuo. Ndungata cia Ngai, mũtirekage tũgetĩkia. Haleluya, mũrekage tũgetĩkia, nĩ tondũ gwĩtĩkia Ngai, gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arara irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra arĩ mũgima. Haleluya, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova rathamaka. Haleluya, tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, harĩa athingu matũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Haleluya, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova rathamaka. Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkũhutia irema ciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro ũyũ ona matonete. Haleluya, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova rathamaka. Haleluya, hĩndĩ ĩrĩa Jehova arathamaka, maũndũ mothe maikaraga wega. Haleluya, rĩrĩa guoko gwake kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe maikaraga wega. Haleluya, haleluya, na ngwĩhoka we wĩ hau, nĩ tondũ Ngai arutaga wĩra na njĩra ĩmwe na akaruta wĩra na njĩra ĩngĩ, ĩrĩa ũtoĩ na ĩrĩa ũteciragia. Wĩcirĩtie atĩ gũgwĩtwo ũrĩa mũrwaru nĩ wa guoko igũrũ, ũgakora Ngai okĩra arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Wĩyugĩre na kanua gaku ndĩ mũhonu, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa
thĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova rathamaka. Haleluya! Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ arathamaka, na nĩ arathamaka thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ arathamaka thĩinĩ wa nja ciake, nĩ arathamaka thĩinĩ wa nyũmba gĩikaro gĩake, nĩ arathamaka thĩinĩ wa ndungata ciake, nĩ arathamaka thĩinĩ wa bũrũri, nĩ arathamaka motungata-inĩ maitũ, ona nĩ arathamaka nginya mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ namo. Jehova arathamaka maũndũ-inĩ mothe. Gĩa na gwĩtĩkia, tondũ twerwo andũ acio maninirwo nĩ kwaga gwĩtĩkia. Ũrakua ngoro nĩ kwaga gwĩtĩkia, ũratorio nĩ kwaga gwĩtĩkia. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ume nduma-inĩ ũthiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke. Haleluya! Eunice ndũke ũtũrĩkĩrie ihoya rĩu rĩa kiugo kĩa Ngai. Haleluya! Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke ma. Ĩtĩkia Ngai na nĩ ũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩ ũkahonoka. Haleluya! Haleluya! Ĩtĩkia Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Praise the Lord. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Amen. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Rũcinĩ rwega Ngai ithe witũ, nĩ tũragwĩta Ngai, nĩ tũrauga wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku Jesu. Tũtionete Ngai ũngĩ tiga we, kuma rĩrĩa tũkomire na tũcoka twarahũka mwathani. Nĩ tuonete hinya waku Ngai, nĩ tuonete thayũ waku mwathani, ona gĩkeno gĩaku Jehova. Ithe witũ nĩ tũkĩonete mwathani, gũcoka gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, nĩ tha na wendo waku mũnene mũno Ngai. Tondũ nĩ aingĩ mekwendete kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, no ithe witũ mahotererio mũthamaki. No ithuĩ nĩ tũragoca na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku gatũrũme karĩ riri, nĩ gũkorwo Baba witũ nĩ ũtũhotithirie Jehova, ona nĩ wĩkĩrire magũrũ maitũ hinya Jehova, twahota gũkinyũkia Ngai ithe witũ. Nĩkĩo tũrakũgoca na tũgakwambararia mwathani. Tũtionete Ngai ũngĩ kĩro-inĩ ciothe Ngai witũ, we wĩ Ngai mũnene na Ngai mũtugi, we wĩ Ngai wa kuonekana Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũtuonekanĩire mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthĩnjĩri mũnene ithe witũ. Ngai ithe witũ ũratwĩra tũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya, tũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ mwathani. Tũtikareke ngoro citũ cihotererio nĩ maũndũ Jehova. Tũrahoya tha ciaku na wendo waku mũnene Ngai, tũkahoya hinya waku Ngai ũgĩ igũrũ ritũ mũthamaki, tũkĩhoya gũtherio na gũthambio nĩ we Jesu mwega, kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu. We nĩwe mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Jesu, nĩ twakwambararia mũno Ngai. We wĩ hinya mũingĩ Ngai, we wĩ kĩhoti wa mothe, ndũhotagwo Ngai ithe witũ kana ũkahotererio. We nĩwe mwene njĩra Jehova, we nĩwe mwene irĩma Ngai, we nĩwe mwene mbura Jesu, we nĩwe ũthamakaga thĩ ĩno yothe Ngai. Gĩtũthamakĩre mũthenya wa ũmũthĩ, gĩthamakĩre athuri atumia na ciana na airĩtu na anake Ngai, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Twetia gĩkeno kĩrĩa gĩtaumaga thutha nĩ kĩhakana maithori, twambĩrĩrie kĩambĩrĩria kĩega ona gwata gĩtagatĩ, ona kĩrĩkĩrĩro nowe twetereire Jehova. Ũthamake maũndũ-inĩ mothe Jehova, thamakĩra ndungata ciaku Ngai,
thamakĩra athuri aya Ngai, thamakĩra atumia aya Ngai, thamakĩra anake aya itũ Jehova, ona irĩtu aya Ngai witũ, wata ciana cia tũhĩ na tũirĩtu, naguo bũrũri witũ ũrũgame Ngai. Te witũ nĩguo bũrũri warũgama Mwathani, ona kanitha waku nĩ ũkũrũgama, ona mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama, koguo tũkagoca rĩĩtwa rĩaku na tũgagũtĩĩa mũno. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkauma njĩra-inĩ ciaku Ngai, twahoya ũtũrekere Jesu, twahoya ũtũrekere Mwathani, nĩ tondũ tũrĩ ehia Ngai Ithe witũ, twĩ mũhuro wa riũa Mwathani. Baba witũ nĩ gwĩkagwo maũndũ maingĩ ona rĩrĩa kwĩ nduma, baba witũ nĩ gwĩkagwo maũndũ maingĩ ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri, no we mothe nĩwe ũmoĩ Mwathani. Twahera mehia maya mothe Jehova, twĩtiganĩirie guoko-inĩ gwaku Ngai, tũmenyete nĩ ũgwĩka maũndũ manene na ma ũthingu, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru na rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, gũkinyire ihinda rĩngĩ na mũndũ ũrenda kũhonoka ti mũhingĩrĩrie, mũndũ ũrenda kũjoin kanitha wa Theophilus Church Jatha-inĩ ti mũhingĩrĩrie. Karibu sana, ona wĩna na kũu nja, join Theophilus Church, ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Karibu sana, Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndungata cia Ngai nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta indo citũ, rĩa kwĩhokeka na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai. Kĩrĩa ũkũruta twandĩkĩrwo namba citũ iria cigũkinyĩrĩra, cigũtũma nyũmba ya Ngai ĩkinyĩrĩrwo nĩ ũteithio wothe. Nĩ ũkwandĩkĩrwo hau gĩcicio-inĩ, arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũrĩ na ithandũkũ. Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ ekũmũrathima, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũgambo ũcio ũgĩgũkinyĩrĩra, ndũgũkinyĩrĩire o ũguo, nĩ mũndũ wĩhokekete na maũndũ mothe ma nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Hallelujah. Indo ciaku nĩ ciamũkĩrĩtwo na ngatho thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mawĩra marĩa irutaga no mawĩra mega na ma kwĩhokeka. Ngai akũrathime. Ngai ciarithĩria andũ aku maita 100 kwa 100. Makĩria ma mothe kũmakũmĩra cianangi iria ingĩtũma merire kũruta nyũmba-inĩ yaku. Ndakũhoya baba witũ wĩtĩkĩre kũrũgama nao, makĩria merirĩria marĩa merirĩirie thĩinĩ wa ngoro ciao. Ũmahingĩrie ũkĩmaramagĩria mĩhaka. Ndũkanareke mage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na gũtuga wĩra waku, ona gũtuga ndungata ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai tha nĩ ithire. Nĩ twakena nĩ ũnyitanĩri waku, na igũrũ rĩa ũnyitanĩri waku ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gĩthomo. Mũthĩ mweri 15, we ũrigicĩirie kana we ũraigua, karibu sana ũke wone gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na twĩna mahoya mweri 3 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2026, monthly prayer thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o itũra rĩrĩ rĩa Ngomongo Jatha-inĩ. Karibu sana, Ngai akũrathime. Na nĩ ngwenda arĩa tuma nao megwete na makĩgwetaga rĩtwa tu na kũrĩa mũndũ athomaga. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ aya me haha thaa ici, tondũ tũtingĩiganĩra ithuothe. No ũrĩa wothe ũkire ũtungata me thĩinĩ wa kanitha, ona we tũranyitanĩra wĩ kũnene, ithuothe Ngai nĩ egũtũiyũrĩria thikũ ya ũmũthĩ tondũ nĩ twatungata. Hallelujah. Twĩgwete. Hallelujah.
Maritwa njĩtagwo Eunice Muthoni, mũtumia muhonoku, mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Thomaga gũkũ Njatha-inĩ na Ngai arogocwo. Amen. Maritwa makwa njĩtagwo Rose Wanjiru, mũtumia mũrekere mehia make nĩ Ngai, na thomaga gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Maritwa njĩtagwo Rose Wangui, Church tungura maguta ma Archbishop John Githire na Pastor Lucy Njoki mũrathimwo. Amen. Nĩtumana Pastor Anne Wambui nake no egũtungataga twĩna aingĩ atungatĩri nginya makinyĩte thĩinĩ wa kanitha na ndungata cia Ngai tũrĩ aingĩ, na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga Njatha-inĩ Theophilus Church thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Githire. Ngai amũrathime, tuonane hĩndĩ wengĩ. Nĩ wachomorire mwatũka-inĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
tũrana nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrute